Thĩinĩ wa ngathĩti citũ tũkĩmenyaga ũrĩa na maũndũ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩgariũra thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa matũra marĩa tũkĩrĩ, tũgĩthiaga na mbere gũtwarithia matukũ. Ngakũririkania na njĩra ya gĩtĩo no ũhote gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũtambo-inĩ witũ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, kũrĩa mwena wa X kana Twitter nĩ @KamemeTVKenya, 21182 nĩyo namba itũ ya SMS, na tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe. Na kahinda gatarĩ kũraya no gũkorwo ngĩnengeria mũhotani cekeri, no mbere ndaya ngwenda gũkũmenyithia ciĩgiĩ Username Investments Limited, arĩa mena project to Serenity Springs kũrĩa mwena wa Lanet. Username Investment nĩ maragwĩtĩra Serenity Springs Lanet. Project ĩno is very prime na ĩrĩ ndagĩka 20 tu kuma Naikuru town, na ĩhutĩtie bara ya rami ya Nakuru Ol Kalou, na nĩ kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ĩ kũndũ gũthaka, nĩ kũndũ kwĩna kĩrathi na ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ controlled residential estate, na ĩ hakuhĩ na mathukuru, mathibitarĩ na estate ciĩkuo na estate icio nĩ cia kĩrĩu. Serenity Springs Lanet nĩ kũndũ kwega gwa gwaka mũciĩ waku, kũndũ ũngĩikara na ona gũikara thĩinĩ wa City of Nakuru, na wĩhĩke wĩigĩre na buroti kũrĩa mwĩinĩ wa thĩinĩ wa Serenity Springs Lanet. Ndũkanauge ndwerirwo tene. Nĩ tene, mapema ndio best, nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkenera ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Na kũndũ gũkũ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna rũthingo rwega, perimeter fence, estate gate, na bara cia thĩiniĩ nĩ thondeke. Thogora wa gũtumũra nĩ cash price 1.4 million, 1 milioni ĩmwe na ciringi 499,000, na deposit ũrabatara ciringi 150,000, balance ũrĩhe na thikũ 30. Ningĩ no ũrĩhe o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 12. Oho kwĩna commercial plot, nĩ kũrĩ na free site visit o mũthenya wa Wednesday na Saturday, na kũbook gĩtĩ nĩ kũtũma kiugo mũgũnda kũrĩ 20321. Ũgũtũma kiugo mũgũnda, wandĩke harĩa thĩinĩ wa SMS yaku na ũtũme kũrĩ 20321. Nĩ kwandĩka mũgũnda, ũtũme kũrĩ 20321. Nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Serenity Springs kũrĩa mwena wa Lanet, kũndũ kwega thĩinĩ wa town, I mean, wa city ya Nakuru, ũgakorwo ĩkĩgĩa na kĩndũ kĩega. Ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kũnengeria mũhotani cekeri, ciringi nĩ ciringi ngiri cigana? 100,000, 300,000, kana bonathi ya ciringi 10,000. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria: ũkaingĩra harĩa thĩinĩ wa paybill yaku ya Mpesa, ũgekĩra paybill ya 137171, account nĩ mũrandĩka ndemwa K, na ũgekĩra ciringi ciaku 99. No ũrĩa ũragĩthiĩ kũgeria na mbere kũgeria maita maingĩ, nĩguo ũrongerera mĩeke yaku ya gũkĩhotanĩra. Boniface Muriuki nĩwe mũhotani witũ wa mbere, our first winner, na agagĩkorwo agĩkĩhotanĩra ciringi 300,000 arĩ mũhotani witũ wa mbere. Koguo onawe wageria mũnyaka waku rĩ, nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩkĩongerera mĩeke yaku ya gũkĩhotanĩra. Engineer Tash wa Nashville, nĩ ngona ndũmĩrĩri yaku na nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ũraiga wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Jerry wana Wainaina, wĩ Karangatha, tuko pamoja. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kanyua soko huru. George Macharia wĩ Ruiru, kũhana atĩa kũu Ruiru? Nĩ ngatho. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Wendani, onawe gagĩkuona, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ngwenda ĩmwe twa ĩmwe tũrore barabara citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩrore jam imeshika wapi. Ndiũĩ kana andũ nĩ makĩanjĩtie kũhinga mawĩra magathiĩ icagi-inĩ. Ithuĩ tũrĩ o wĩra bado, no nginya tũthũkũme till the last minute, no nĩ tũgũkĩrora bara ũrĩa igĩtariĩ, tondũ rĩu cukuru ikĩrĩ hinge na matukũ mathiĩte mũno. By the way, tweciragia ciana nĩ igũikara mũciĩ, na nona matukũ magĩthiĩte wega, koguo nĩ wega tũkĩmũrĩke bara itiganĩte, tũmenye ũrĩa gũgĩtariĩ. Kamera na mwerekeri wakwa ciandwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa barabara ya Thika Road, kana tũgĩtaga Embu Nairobi Highway ĩno njerũ, na tũkĩrĩ haha mwena wa gũkũ nĩ Kathara-inĩ, gũkũ nĩ Kasarani, gũkiumĩra kũrĩa mwena wa Kamiti Road, andũ arĩa makĩrĩ mwena ũcio, tũkĩrorera gũgĩtari gwakainũka kũu gũtirĩ na mũthĩanĩrĩro. Ngari nĩ iragĩthonga wega ta wega, nĩ gũthiĩ wega ta wega. Ũgagĩũka all the way ũkĩte, ũikũrũkĩte gũgakĩoneka gũtirĩ na kũndũ kũroneka kwĩna jamu nene, ũguo nĩ gũgĩthiĩ wega o ta wega. Ũgoka ũapproachĩte kĩndũ gĩtwo Garden City, nginya harĩa roundabout nĩ ya Garden City, hakonania onaho hatirakĩoneka hakĩrĩ na mũthĩanĩrĩro ũcio mũnene. In fact, nĩ gũka nywe ũkĩte wega ta wega ũkĩerekeire mũciĩ wa Nairobi. Ũgoka Thika Road mũthĩ nĩ ĩrakĩonania icigo iria tũrakĩona itikĩrĩ na thĩna mũnene, no harĩa mwena wa Allsops nĩ harakĩonania nĩ harĩ na handũ hakĩrĩ na yellow, na wakĩona yellow ũgakĩmenya ngari nĩ iragĩthonga kahora, koguo nĩ gũka wĩ kahora. Wakĩhĩtũka hau naho ũthiĩte nywe ũgagĩkinya harĩa mwena wa KCA University, hau hakonania nĩ haramata mũno in terms of jam, ĩgakĩnyitana mũno makĩria. Tũgoka tũkĩte all the way, na rĩu jam ĩgoka rĩu ĩgakĩnyitana wega ta wega, na ũgakĩona ũrĩa mwena ũyũ ũgĩgĩtariĩ nginya rĩrĩa ũgũkinya haha mwena wa Mũthaiga ũgũkorwo wĩ bumper to bumper. Nayo barabara ya Kiambu Road nĩyo yũkaga ĩgagĩitĩrĩra ici icigĩrĩra-inĩ kana ĩgagĩitĩrĩra barabara ya Thika Road, na nĩ wega nayo tũkĩmũrĩke ũrĩa gĩtariĩ nĩ ũndũ wa we ũrakiuma kũrĩa mwena wa Kiambu na barabara ingĩ cikoragwo cikiumĩte na kũu, na jamu nĩ ũgũka na ũtanakinya at least area cia ona DCI nĩ kũroneka harĩa hatirĩ na thĩna ũmũthĩ, tigo handũ hanini harakĩgucia, no ũkiuma na Kiambu ũgũka wega. Jamu mũgũka kuonana nayo ũkĩ approach area cia Mũthaiga harĩa ũguo, harĩa borithi-inĩ, hau nĩho ũgũka kũnyitanĩra nayo, na ũgagĩũka ĩgaturithia wega nginya ũgagĩitĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road, na gagĩũka iko bumper to bumper. Koguo we ũkĩrĩ mwena wa Thika Road, kĩndũ wakinya harĩa Mũthaiga rĩu nĩ ũgũbatara gũkorwo na wetereri nĩgetha ũkorwo ũgĩkinya kũrĩa ũrathiĩ, tondũ jamu ĩyo ĩkĩnyitanĩte mũno makĩria. Nĩ ũrakĩona ũrĩa yũkĩte na ĩgũgĩtirithia all the way nginya icigĩrĩra cia harĩa Ngara, nĩho mũgũka kũrekanĩria nayo. Na wakĩona harĩa Kariokor roundabout ũrĩa hagĩtariĩ, area cia Ngara, Murang'a Road, kũu gũtirakĩoneka kũrĩ na ũgwati mũnene. Murang'a Road inyitanĩte o hanini, wona yellow ũkamenya kwĩna mwĩhoko, jamu ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩgĩgĩthonga, na after that ũgagĩkorwo ũgĩkĩrĩ mwega mũno makĩria. Professor Wangari Maathai Road ũgoka nayo all the way, ũgoka kĩgera rungu harĩa, ũgathiĩ kĩhunguro nĩgetha ũnyite kĩndũ gĩgwĩtwo barabara ya Limuru Road. Nayo no tũkĩrore ũrĩa gĩtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ in the past kana kahinda kahĩtũku nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩnyitana, na ũmũthĩ ndĩronania ĩna ũgwati mũnene. By the way, in fact, Limuru Road ĩroneka ĩ tigo yellow, na wakĩona yellow nĩ gũkorwo ngari nĩ iragĩthonga o kahora. Ũmũthĩ ndĩronania kũndũ kũrĩ na jam, na considering nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩakwo bara ĩyo ĩgĩkĩaramio, ũmũthĩ nĩ bara njega. Koguo we ũkĩra mwena wa icigĩrĩra icio ũkĩhũthĩra Limuru Road, wĩ mũndũ wĩ safe o kidogo, tondũ gũtirakĩonania gũkĩrĩ na ũgwati mũnene. Nĩ tũgũthiĩ wega ta wega tũgakĩrora icigĩrĩra cia Parklands ũrĩa igĩtariĩ, mwena ũcio, na Limuru Road ĩgũgĩitĩrĩra, ĩgĩgĩtwara, ũgagĩtirithania nayo nginya kũrĩa ũgũgĩũka mwena wa taũni, wakĩingĩra Murang'a Road, ũgakĩingĩra icigĩrĩra cia Ngara, ũgũka kĩonania gũtirĩ na kĩndũ kĩroneka kĩrĩ na ũgwati mũnene. Kipande Road ũgoka ũgagĩthiũrũrũka Globe roundabout. Globe roundabout nayo ndĩrakĩoneka ĩkĩrĩ thĩanĩre mũno, tigo handũ hanini karĩa ga slip road nĩgetha ũke ũingĩre taũni mwena wa Moi Avenue, ũgakĩingĩra rĩu gũkũ taũni thĩiniĩ, na ũgacoka ũgathiĩ kũrĩa mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo University Way. Naho harĩa roundabout-inĩ wakĩona ũrĩa hagĩtariĩ, na o University Way ũgĩkĩ approach kĩndũ gĩgũgĩtwo kũrĩa mwena wa barabara ya gũthiĩ nĩgetha ũgĩthiĩ ume ũthiĩ Mombasa Road, no wakĩona harĩa Kenyatta Avenue roundabout, naho wagĩkinya wakĩona ũrĩa hagĩtariĩ, hena yellow, wakĩmenya hau nĩ kwĩgucia o hanini, ũgagĩcoka ũgakĩthiĩ na mbere na barabara ĩyo nĩgetha ũthiĩ kũrĩa mwena wa Haile Selassie. Wa approach Haile Selassie, gĩcigĩrĩra kĩu gĩgakĩoneka gĩkĩrĩ na jamu, koguo we mwena ũcio wa Haile Selassie waitara ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Tũgathiĩ rĩu tũnyitĩte kĩndũ gĩgwĩtwo Uhuru Highway, tumĩrĩte tũthiĩte kĩndũ gĩgwĩtwo Mombasa Road, tũgakĩona nayo nĩ na kũndũ ĩrakĩgucia, na wakinya harĩa Bunyala roundabout ũgakĩona nayo ũrĩa ĩgĩtariĩ, hau nĩ hakĩrĩ na mũthĩanĩrĩro mũnene. Koguo nĩ wega tũkorwo tũgĩkĩthema kana ũgagĩkorwo ũgĩthemana na traffic ĩyo nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩkĩhota gũkĩ navigate kana ũkĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra hũthũ. Twĩtĩkĩre tũkinyie hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia ikereka rĩu rĩngĩ. Maũndũ nĩ gũthiĩ manenganĩrĩirio, nengerie mũruna wakwa Maina Kĩhumo ikereka rĩrĩ atũkinyũkithie wega ta wega, twarie ciĩgiĩ ũteti, ciĩgiĩ ũtongoria na ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte makoniĩ a Kenya na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Nĩ tũkĩrĩ na atongoria marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ